njikara gũcagana ithuĩ nĩtũmakĩte mũno nĩ ũrĩa tũraiywo meters na gate valves cia maĩ. Rĩu tuko ũmũthĩ tũkĩrire twakora maĩ gũkũ marahĩte, andũ arũme 6 na mũtumia ũmwe mokire mehumbĩrĩte macuka, moka manyita watchman witũ mamũiga kando, mathiũrũrũka gũkũ magĩtinagia gate valves na mita mathiĩ nacio. Rĩu ithuĩ nĩtũrona ũgitĩri nĩũthiĩte thĩ mũno hĩndĩ ĩno, tondũ to gũkũ gwitũ kũraiyo, ona kũrĩa Maganjo, ona Mujini, ona kũrĩa Mĩembe-inĩ, ũcio noguo wĩra ũrĩa mararuta. Ta rĩu atumia arata akwa 3 nĩmaiyĩtwo indo ciao mũno cia maĩ, gate valve na meters, na rĩu nĩtũngĩũria thirikari ĩtũgitĩre, ona andũ acio magerie mũno manyitwo nĩ tondũ nĩmaratwara andũ hathara nene mũno. Tũrekwĩra nĩ anake arĩa marathiĩ kwendia gwa scrap metal, tondũ meters maracoka magacite nakũu mahuti-inĩ, rĩu koguo no nginya akorwo maratwara kũrĩ scrap metal, na makwendio tũbeca tũnini, na we gũcoka kũgũra indo icio nĩ goro mũno. Njĩtagwo Wambui wa Kĩnyua, ndĩ mũikari gũkũ Thagana taũni, mwena ũyũ wa All Saints Myers, Maya Road, hakuhĩ na cukuru ya All Saints. Tũkoretwo twĩna thĩna wa kũiywo meters na gate valves cia maĩ kumagia last week. Andũ nĩmaiyĩtwo aingĩ taũni na gũkũ Maganjo nginya na gũkũ mwena wa Karĩma. Rĩu ira kwĩ mweri 26 thaa 9 cia ũtukũ na 20 nĩkũrokire andũ 6 mena nduthi na mũirĩtu ũmwe. Maroka gũkũ maranyita watchman witũ, maramũnyita kĩa hinya na maramũiga kando na marakũra mita citũ ciothe cia maĩ, maracikuora marathiĩ nacio ciothe, maratiga maĩ maitũ magĩitĩka na marora. Hau rĩu nĩho